Na nĩ kahinda kangĩ kega tũkoragwo kana tũgũkorwo tũgĩcoka na thutha tũkorwo tũkĩrora ũrĩa kiumia gĩkĩ gĩkoretwo kĩhanĩte. Mũthuri ũcio uma na gĩcimo he ũndũ auga ndaigua nda ta ndamaka tondũ uga atĩ kaba tũngĩrĩ na akoroni nginya ũmũthĩ. Ũhoro ũcio nĩ waritũhia ngoro yakwa, no reke tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka, maũndũ marĩa marakũhutia we, maũndũ ma atongoria na andũ angĩ, na tũcoke na thutha twanjĩrĩrie o kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia. Haya, hena ũndũ ũrahanĩkire, ũndũ ũtahuana tarĩ mũtugo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, amwe mamwĩtaga Professor Ibrahim, nĩ arakorirwo athiĩte kũndũ na arahuana ta arathomera minister wa ũruti wa wĩra. Ũririkane minister Rũkũ arĩ mũmbunge agĩcoka akĩamũrwo agĩtuĩka minister, agĩthiĩ kũrĩa mbunge akĩhetũka, na rĩu nĩ minister na nĩ akoragwo agĩikara ndundu-inĩ ya maminista. Na nĩ gwakorirwo gũkĩhuana ta kwĩna ngucanio, tondũ rĩrĩa minister ũyũ arũgamire akiuga maũndũ mamwe ma marĩa mangĩenda ta aikari a kũrĩa aumĩte. Nake rĩrĩa mũnini wa president arũgamire, ũndũ wa mbere ekire nĩ kũmwĩra ĩhĩ, tiguo gũthiaga wĩ thirikari-inĩ, ndũngĩhũra thirikari ĩrĩa ũrĩ, no makĩria ya ũguo we ũririkane tiwe mũmbunge. No ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ thutha wa mũthenya ũmwe mũnini wa president nĩ andĩkire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ciake na akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio, nawe ti Rũkũ akoretwo kana ti minister ũyũ gwĩtwo Rũkũ akoretwo akĩorota. Reke tũigue mĩario yao, we wĩtuĩre ũmenye nũ weragwo. Ile barabara ya Gikuyu kuelekea Muminji kwenda Kirii kufika Ishiara, pia Your Excellency, hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itawekwa rami mwaka huu. Hiyo mambo unaniambia hapa sasa, wewe si mbunge tena, wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia, tunaenda kusukuma na wewe. Sio mbunge wa kusema oh, serikali leo, serikali ni wewe. Kwa serikali ni nani tena? Now, we sit with you in cabinet. That is the highest decision making body of the country. Haya, nĩ gĩthomo kĩa professor kũrĩ minister mwerũ, nowe augire ti minister ũcio athomithagia. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president na rĩu nĩ mũtongoria wa kĩama kĩerũ, nĩ akoretwo akĩhũra kĩrĩa amwe marauga nĩ ũteti, nowe arauga ũrĩa areka, arathiĩ kũndũ andũ makeyumĩria makamũgeithia nake akamũkĩra ngeithi ciao, na nĩ akorirwo akĩamũkĩra ngeithi cia aikari a kũrĩa Gĩthũrai. Na rĩrĩa ĩkinyire Gĩthũrai kwarĩ na andũ aingĩ mũno meyumĩririe, onokorwo nĩ kwarĩ na mbura, na nĩ akorirwo akĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. No ũndũ ũmwe akorirwo akiuga nĩ kuga atĩ we ehotorete na atongoria angĩ gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto ndanakorwo agĩcagũrwo kana agĩcoka wabici-inĩ itĩna rĩa kerĩ, nĩyo tamu ya kerĩ. Na andũ arĩa kũrĩa Gĩthũrai makoragwo makiuga o marenda one term, na nĩ ndereti ĩkoretwo ĩhiũhĩte mũno kiumia gĩkĩ, tondũ tũrona nginya mwena wa thirikari naguo ũkiuga one more term, na angĩ makauga two terms. Koguo nĩ ndereti yanjĩrĩirie kũrĩa Gĩthũrai. Reke tũkorwo tũkĩigua mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na maũndũ marĩa augire e mwena ũrĩa wa Gĩthũrai. Akaharibu uchumi, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, akatoa ile kidogo tulikuwa naye, akaharibu mambo ya matibabu, ameharibu mambo ya masomo, ameua watoto wetu wa Gen Z. Aende asiende, aende asiende. Na rĩu kĩũria kĩu kĩa aende kana asiende, athiĩ kana ndagathiĩ, one term kana two term, nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩarĩrĩrio mũno kiumia gĩũkĩte, ciumia ciũkĩte, mweri na mĩeri na nginya mĩaka ĩrĩ yũkĩte mbere ya gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ. No tũkĩeherera mwena ũcio, haya, kwĩna ũndũ ũngĩ ũreyumĩria kũrĩa mbunge-inĩ. Nĩ gũkoretwo na andũ kana honge itiganĩte cia thirikari irathiĩ igakorwo irĩ na mweke wa kwarĩrĩria mendekithia ma bajeti marĩa menamo. Na ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie nĩ atĩ kwĩna ũkunderu wa kĩgĩna thirikari-inĩ, ũgakora atĩ honge itiganĩte irauga itirĩ na mbeca cia kũigana. Ta rũhonge rũmwe nĩ rũhonge rwa gĩthomo, na rũhonge rwa gĩthomo rũrauga atĩ kana kũratuĩka kana marauga atĩ o marora matirĩ na mbeca cia kwandĩka arimũ na matirĩ na mbeca cia kũigana cia kwĩharĩrĩria Arutwo kana kwĩharĩrĩria gwĩkithia igeranio? Na nĩ kĩũria kĩritũ, na nginya mĩario yao nĩ mĩritũ, na nĩ andũ aingĩ nĩ mareyũria ciũria nyingĩ. Thirikari ĩngĩkorwo na mũbango ũrĩkũ angĩkorwo ndĩgũkorwo ĩbangĩire mbeca cia arutwo? Reke tũigue mĩario ya amwe a atongoria. What is wrong with the exams of our children? Does Treasury want to do away with exams? Or does it want to communicate to parents to start paying examination fees? Are really engaging National Treasury on this particular matter with the aim of ensuring that we provide the monies that are required so that we can be able to support our children who are doing exams. Haya, na rũhonge rũngĩ rũrauga rũtirĩ na mbeca nĩ rũhonge rwa mbirarũ, rũhonge rwa borithi, na makauga atĩ maũndũ ũrĩa makoragwo makĩruta wĩra mahota gũkorwo magĩcenjia. No rĩu kiumia gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũnene mũno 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 makĩria nĩ ũhoro ũyũ. Mũthuri ũyũ ũrona haha wĩtagwo Gachagua hena ũndũ ekĩte, na nĩ arakorirwo akĩrugũria kĩama kĩerũ, na kĩama gĩkĩ, rũri rwa kĩama gĩkĩ nĩ mũndũ kana nĩ guoko kũnyitĩte gũtũ gũgĩthikĩrĩria. Na kĩama gĩkĩ kĩretwo Democracy for the Citizens Party, kana DCP. Na ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa kĩama gĩkĩ kĩrauga gĩgũkorwo gĩgĩkĩrĩra mũno nĩ gũthikĩrĩria mũingĩ na wendi wa mũingĩ na gwĩka ũrĩa mũingĩ ũrauga. Nĩ kũrĩ andũ amwe a mathathaũraga maũndũ ma mũteti makauga atĩ ũrĩa kĩrauga Sikiza wa Kenya tiguo kĩngĩrauga Sikiza Ground, tondũ nĩguo andũ aingĩ moĩ. No reke tũkorwo tũkĩigua mĩario ĩmwe ya Gachagua ĩkonainie na kĩama gĩkĩ gĩake akoretwo akĩrugũria. DCP, DCP. I'm a truthful man and an honest man. I keep my word and my promises. I detest lies, and that is why I disagreed with the liar number one. The people of Kenya have unfinished business with you. We have a date with you in August 2027. Tumesema kwamba tutazidi kusikiza wa Kenya. Ũhoro wa gũthikĩrĩria a Kenya nĩguo kĩama gĩkĩ kĩrauga gĩgũkorwo gĩgĩka, na marauga muoroto wao wa mbere mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto arorete Sugoi mwaka wa 2027. No tũgĩthiĩ na mbere, kĩũria kĩu tũroria kana kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ mareyũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya marathikĩrĩrio rĩ, o marauga atĩa ũhoro ũkonainie na kĩama gĩkĩ, na atongoria rĩ, na mũno mũno a gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ rĩ, kĩama gĩkĩ marauga atĩa? Arĩa manyita President mbaru marauga ũyũ nĩ mwaki wa mabebe na gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, na nĩ thabarĩ ndaya ĩrĩ ho mbere, na kĩama gĩkĩ gĩtirĩ na maguta ma kũigana gũkinya harĩa mũico. Nao aikaria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ mena mawoni ngũrani, na reke tũkorwo tũkĩigua ũrĩa o marauga ũhoro ũkonainie na kĩama gĩkĩ. Koguo kĩama gĩkĩ ithuĩ nĩ tũgũgĩetereire mũno, na ndĩrera andũ acio angĩ ta Ruto meterere kĩama gĩkĩ gĩgũtamba ta mwaki wa nyeki, na gĩgũka kĩhobanĩirie twama tũu tũngĩ tuothe, tondũ Mauti Kenya nĩ tũrenda ona ithuĩ tũheo gĩtĩo. Ona ũngĩrora nginya symbol ya kĩama yo nyene nĩrakuonia atĩ nĩ kĩama kĩa mwananchi arĩ wothe harĩa arĩ, na ithuĩ othe to gũtirĩ mũndũ ũtahinyĩrĩrĩkĩte. Kĩama gĩkĩ kĩna hinya mũingĩ mũno, na andũ othe magakorwo makĩenda kũingĩra kĩama nĩgetha tuone atĩ 2027 nĩ twĩ our main agenda, atĩ nĩ kwamba kweheria mũndũ ũrĩa tũthumbũrĩte mũno. Ithuĩ gũkũ to tũrĩ na DP ĩrĩa yarĩ ya Kĩbakĩ, githĩ to tũrĩ TSP ya Kĩonjũrĩ, na githĩ to tũrĩ na Fodasiri na iria ingĩ, githĩ to cia andũ a gũkũ gwitũ, na Jubilee githĩ ndĩrĩ o kuo? Kaĩ maitũ karĩ waku no igua ta igua guoya, githĩ ndatwĩra arĩ wa Jubilee? Ti ciama cirutaga wĩra, nĩ andũ marutaga wĩra. Twaigua andũ nĩ ciama marathondeka wĩra, nĩ ũrutwo, ti ciama tũrarora. He kĩama gĩkwandĩkĩire mwana, he kĩama gĩũkaga haha gĩkamũrehera kĩndũ, athiti atongoria mokaga haha nĩ tũrorage. Haya, ndereti ĩyo ya ciama, niĩ ndiũĩ kũrĩa we ũrĩ ũhoro ũyũ wa kĩama gĩkĩ kĩerũ ũrawamũkĩra na njĩra ĩrĩkũ. Kwĩna andũ ndĩigua makiuga one term, no angĩ makauga two term. Tũgũkorwo tũgĩeterera. Na hena thimo ya kiumia gĩkĩ ĩrauga atĩ ya mwene ndĩrĩ njereri, ya mwene ndĩrĩ njereri. Wĩcũranie, wĩyũrie ũguo nĩ kuga atĩa. Na kũrĩa mwena wa Facebook page ya TV ya Inoro nĩ tũrorĩtie we wĩ mũikari wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ na waragia rũthiomi rũrũ twaragia rĩ, mawoni maku makonainie na kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Karanja Harrison akauga atĩ angĩkorwo kwĩna andũ maretĩkia atĩ Gachagua nĩwe mũtongoria, twĩna thabarĩ ndaihu mũno ya gũkorwo tũgĩthiĩ. Ũngĩ ũrauga ũretwo Shadrack Daua akauga atĩ we egũkorwo akĩrorera tu one ũrĩa ũteti ũgũkorwo ũgĩthiĩ. thĩiniĩ. Joshua Mwaniki akauga atĩ aingĩrire kĩama gĩkĩ mwaka mũhetũku ona gĩtarugũrĩtio na ndakauma rĩ kana kana rĩ. Harry K Broom onake akauga ona gĩtanjĩtio nĩ akoretwo aingĩrĩte. Na hena ũngĩ ũretwo Shiko Mwene Lari, na nginya ndĩrona mbica ĩrĩa ĩkĩrĩte nĩ ya kĩama kĩu, we arauga niĩ ndĩ thĩiniĩ ta bomu. Hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ ya kiumia gĩkĩ. Na ũririkane ithuĩ tũkwĩraga gũkũ ceceni-inĩ ya Inooro TV atĩ mũndũ wa bata, mũndũ wa goro, mũndũ wagĩrĩire na mũndũ mũthaka akoragwo ahuana tawe. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene na mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, na tũragũtiga moko-inĩ mega ma Simon Kibe. No arĩkia ũguo, Joy wa Macharia ena mũgithi, na hena andũ maranjĩra no nginya ndĩmagwete, a Mũriũki wa Mũcoki, Regina wa Mwaũra, na mũirĩtu wĩtagwo D na angĩ ta Nyenze, othe nĩ marutĩte wĩra mwega nginya mũhũri wa mbica itũ. Ũgĩe na ũtukũ mwega.